Munini wa President Rigathi Gachagua akinyĩrĩirie ndaracoka na thutha mĩtũ-inĩ yake ya kũnyitithania gĩtarũ kĩa Mount Kenya, akiuga nĩ egwethana na President wa kana Uhuru Kenyatta na arĩa othe mang'ethanagĩra nake gĩthurano-inĩ kĩhetũku. Akĩarĩria mũingĩ mũkĩra-inĩ wa barabara taũni-inĩ ya Kianyaga, Gachagua augĩte ũrũmwe wa mũingĩ wa gĩtarũ kĩu noguo ũngĩkĩmathĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũnyitithania andũ o twaugire mũndũ wothe warĩ wa UDA, warĩ wa Jubilee, warĩ wa Azimio, angĩkorwo tũraria ũguo ndĩraria, tuohanĩre, tũrekanĩre, tũikare twĩ kĩndũ gĩkĩ. Ngiuga nginya Uhuru wa Kenyatta nĩ mwana witũ, oke tũnyitane hau nĩ hega. Inyuĩ kwĩ mũndũ mwĩna mbara nake? Ithe gĩthurano gĩtiathirire, ithe tota mũbira. Rĩu tũnyitane twĩ nyũmba ĩmwe, twendane, tondũ tũngĩaga kwendana, twage kũiguana, tũgayũkanio, no tuone ũru. Turorete tukona kuna andu mena muirano kithe tiguo kuna andu mararora deputy president makona te wari kare yake magatuika megutura mathiururukaga makimurumaga makimwagagiria gitio kuna marenda kuingirira gatagati ya relationship ya deputy president na president. Na nĩ ndaigua mworio kana nĩ inyuĩ mwamatũmire mũkoiga ti inyuĩ, kwoguo ndĩrenda kũmwĩra tũhe thirikari ĩno kamweke na tũnyitĩrĩre Riggy ũyũ mũtongoria witũ ũrĩa twĩnake wĩna gĩtĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa thirikari ĩno, ũngĩaria handũ-inĩ ha kĩrĩma kũiguĩka nĩ ũrĩa aroiga. Ndĩrauga tũrenda wĩra, tũrenda kĩrĩma kĩnyitane kĩhe Riggy support getha ahote kũruta wĩra na President William Samoei Ruto.